Good morning. Morning tu. Ohoro waku? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwega kumenya tweregaine? Mwathani nĩ akũmenyereire. Biũ. Gũkũ ndoka ndĩ mũhonoku. Na ndoka ndĩ na thayũ. Ndoka ngiuga Jesũ nĩ ahonokanagia na nĩ ekaga. Na to ũguo waiga, ti mahinda maya nĩ maritũ mũno. Nĩkĩo ndoka gũkũ. Twanĩ na mũndũ ũratwĩrorera, ndĩmwĩre nĩ kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai aroka gwĩka. Haha rĩ, tio mũico wake. Nĩma. No sisi mahinda maya tũrĩ nĩ maritũ mũno. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ nyendete gũkorwo ngĩaria ndũmĩrĩri ĩno mũno nĩgetha ĩkĩre andũ aingĩ hinya tondũ ithuĩ tũikaraga kanitha-inĩ kana ithuĩ tũkorwo tũkĩara na andũ a Ngai mahinda marĩa maingĩ mũno nĩ tũkoretwo tũkĩmenya maũndũ marĩa andũ maragerera andũ nĩ marabatara gũkorwo makĩheo thayũ nĩ marabatara kuonio kwĩna ũndũ ũngĩ tondũ ũraigua ũkĩhũrwo thimũ ta 10 thimũ 8 irakorwo igĩkwĩra nĩ ndĩrenda kwĩyũraga nĩ nginyĩte mũico ndĩrenda ndĩrute muoyo na ciana ciakwa koguo nĩ ndĩronyonete nĩ wega njũke twaranĩrie na mũndũ ũyũ ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na kwĩna Ngai ũroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthĩ ndĩmere kwĩna Ngai ũroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩkũmageithia kana nĩguo ngwĩre we ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera njĩtagwo Reverend Monica Thiani hujenge na kanitha toka Revelation Power Ministry we are Dagoretti Center harĩa opposite ya Clinton Hotel hau nĩho hunjagia Ngai na nĩ ndoka ũmũthĩ nĩgetha ngwĩre kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai witũ aroka gũgwĩkĩra haha ũkinyĩte tio mũico waku haha rĩ tio atĩ marigĩrĩrio maũtũũro waku haha nĩo makinyĩte niĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai witũ aroka gũgwĩkĩra mbara ĩno ti yaku mbara ĩno nĩ ya Jehova Ngai na Ngai witũ nĩwe ũgũka kũmĩrũa Ngai witũ nĩwe ũgũka kũmĩhotana nĩ tondũ Ngai nĩoĩ wega we ndũngĩhota kũrũa mbara no na korwo no ũmĩrũe ndũĩ na andũ ũngĩhota kũmĩkinyia no mbara yaku ĩngĩoywo nĩ Ngai ekũmĩrũa na amĩhotane eria Josaphat ũndũ ũmwe tu atĩ mbara ĩno ti yaku ni yakwa amen kugo we uratũrorera we uratũthikĩrĩria tiga kwĩyoera mbara ĩno nĩgetha ũmĩrũe ndoka gũkwĩra mbara ĩno nĩ mbara ya Jehova Ngai na Reverend tukiaje ona tukiaria ũhoro wa kwĩna mahinda maritũ mũno makĩria na hihi twĩta andũ tukĩrora maũndũ na mũndũ rĩ ukona ta hihi tukinyĩte handũ maũndũ marĩa ũkagerio ugakinya mwisho ukagerio ugakinya mwisho nigure ona tukirikanatia muthenya wa umuthi ri wire mwiroreri atiriri murango cio wa kurona to hingitwo ri hena undu ngi mweru uguka gwikika niguo non sisi nikenda kwate njukira kwira mwiroreri o witu kwina undu ngi mweru kwina murango Ngai witu akuhingura na ngwira tutwanjirie na maandiko ma Jehova Ngai ibuku riri rya kuguuririo ithatu kamwari ka mugwanja nginya ga kenda kuguuririo ithatu kamwari ka mugwanja nginya ga kenda ni njuwi twaigwa maandiko ma Jehova Ngai nĩ megũtũmĩrĩria nĩ megũtuonia njĩra na nĩ megũtuonia kũrĩa tũrorete to ithuĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire Ngai na tũkamwĩhoka tũthomere tũkũrĩa tũtongorio nĩ ciugo ci thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kwanjĩrĩria kamũhari ka mũgwanja nginya harĩa gakenda na gagĩthoma nake mũraika wa kanitha ũrĩa wĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru ũrĩa wĩ wama ũrĩa wa kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũhinga ningĩ akahinga na gũkaga wa kũhingũra umwĩre atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga nĩ njũĩ wĩna hinya na hinya hanini no nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa Mwathani arathime ici nĩ ciugo cia maandĩko ma Jehova Ngai na nĩ kanitha ũrandĩkĩrwo o to ndenda kwaria mũndũ ũratwĩrorera mũndũ ũyũ ũratũigua mũthenya wa mũthĩ ndĩmwĩre nĩwe wandĩkĩirwo marũa maya nĩwe ũtũmanĩirwo nĩwe ũrarĩrio nĩwe ũrerwo atĩ nĩ kũrĩ na mũrango Jehova Ngai ekũhingũra ũrĩa gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũka kũũhinga koguo nĩ kũrĩ na andũ mahingagĩra andũ arĩa angĩ mĩrango nĩ kũrĩ na andũ monaga kĩrathimo gĩaku magakĩnina nĩ kũrĩ na andũ maihũrĩtwo nĩ roho wa roho wa kwananga roho wa kũraga nĩ kũrĩ na andũ matendaga kuona mũrango wa handũ ũrahingũka rĩrĩa wahingũka nĩ maraũka na ihenya mũno nĩgetha moke maũhinge mũndũ ona no anjia kabiacara mundu cia gathio tuko na muthenya nigetha kabiacara kau kagwe nigetha kabiacara kau gathire mundu akona mundu turete ndari mwana
ni agienda mundu ucio kugenda utuku na muthenya akienda ndeo yume tondu kwina murango wa kirathimo urikitie gukuhingukira na tigwa wendi wa mundu ucio ni kuri natho cia muturire wa mundu nikio ndoka kuga kwina murango Ngai witu euka kuhingura na gutire mundu ona umwe ungihota uka kuhinga uri ukuhinguka riu ndungihingwo ni mundu ni tondu urahingurwo ni Jehova Ngai we mwene oti ni wa Ngai hinya ni wa Ngai uria wikaga maundu manene kugo muthenya wa muthi we uratwirorera murango uyu uroka kuhingurwo urahingurwo ni Ngai na Ngai ahingurite gutire mundu ungihota kuhinga kugo uyu waku ukuhingurwo ni Ngai mucio Ngai egukuhe gutire mundu ukahota ukuhinga tondu ni Ngai we mwene urakuhe kwa andu matenda kuona mundu akihika wahika kana maigwe kwina uthoni andu acio no mageri uria wothe megwika matige oro cio ni waharagana tondu andu acio ni angorweo riria Ngai aroririe uguo akio kwina murango ndiroka kuhingura na gutire mundu ukwata kuhinga ni njui twaria mundu utari na thayu turariria mundu uritwo ni hinya twaria mundu tete kirigiriro ni tondu ni ageretie kuhingura mirango mingi muno ikihingagwo ikininagwo mundu ucio agakinya handu agakinya muico na ni wandege turacemania nao maratwira ni ndiraigwa okwiruta muoyo gitumi ni tondu murango uria hinguriirwo ni wahingirwo ni mundu kwi mundu warugamire agioka akiuhinga no muthi ni ndoka kuga Ngai ni aroka gwika undu ungi mweru no ndu uria mweru twerwo ni kugurira aroka gwika ni ati ni murango aroka kuhingura uria gutari mundu ungihota kuhinga murango uyu gukuhingurira gutire mundu onao ungihota kuhinga ni tondu uria wahingura ni uria wina service ya Daudi na ahingura service yo nayo koragwo nacio moko kugo kirathimo giki ukugia nakio muthenya wa muthi gutire mundu ungikirigiria guke gigukinyirire gikeno giki Ngai egukuya muthenya wa muthi gutire kindu gingirigiriria gigukinyirire kana giture thiini waku ni njui ndenda kwariria mundu umite ndaigire 3 nginya 5 mundu uritwo ni hinya mundu akinyite ndari no ndungi tondu ni mwana no Ngai witu heanaga kugo mundu ucio au akinyite ati na kirigiriro kingi no ni ndoka gukwariria ngwire atiriri ati ni kwina mugambo waritie na nie ni ngenaga muno ni mugambo uria Ngai aritie tondu Ngai ni oraiga ati ni ndoka kuhingura murango uria gutari mundu kwata ukakuhinga kugo gikeno giaku Ngai witu ni agugituria na ni agukimenyerera na ni arikirangagira gitumi ni onete bara iria koretwo gerete Ngai ni endire kurathima Ibrahimu na riria Ibrahimu aime bururi wakwa ni getha thia kamurathime Loti magitwarana na Ibrahimu kugo gukigia na iderera yu muno riria murango wa Ibrahimu uko we muhingiku ni tondu wa Loti gukigia na kinyamariko mkinene muno riria murango we muhinge mundu ni athurirukaga muno mundu ni athinikaga muno na ni njui ni ndirariria mundu uranyamarika na agathinika ni tondu ni kwina murango wahingirwo Ibrahimu akioya iderera yu muno ria kunyarirwo athi kurithia arithi a Loti makagiria arithia Ibrahimu manyuithia ng'ombe ciao mai ni tondu murango ni muhinge tondu Loti na Loti ti wa kirathimo kugo kuria Ngai arenda gutwara Ibrahimu Loti ndarithie na ni tondu me hamwe murango wa Ibrahimu ukahana ni muhingiku akahana ni arathiururuka undu-ini umwe ni aratangika muno tondu mundu matwaranite nake ndari thiini wa kirathimo-ini giake hena mundu ungikorwo twaranite nake na ti wa kirathimo giaku na to ti wa kirathimo giaku he andu egukinya Ngai areke tu murango uyu waku uhinguke ota uguo atwira ati ni nguhingura murango uria gutari mundu ungihota guka kuhinga kugo murango Ibrahimu wahingurwo ni Loti werirwo sagura kurio kwenda guthie umuthi mundu uturariria no ari thengerio andu aria matuikite thu cia muturire wake andu aria magiririirie akinyire kirathimo giake andu amatumite ahingiririo ature kamuthiururuko-ini kamwe ature ega korokoro-ini atahotaga kuma kwa mundu ngitwara nake nonsense ukorage handu oria rarathimitwo mwatwarana nake murango waku no wahingika kugo wajia gucokana na thutha ndoka kuga kwina undu ungi Ngai aroka gwika kugo Ngai no ari guthengeria mundu uyu Ngai no egukwehereria nigetha ukinyire murango uyu wake uyu atura na mandiko make ati ndiroka kuhingura murango uria gutari mundu ungihota ukakuhinga gakorokoro-ini gako turaga gaka katuragwo ni Jakubu kuria kwa mama we Lavani athie ruru tuburi twaciara ukona mama wao ni agaruruka
nä kå rä thå cia irathimo cia må ndå itendaga å kä re hau å rä itendaga å kinyå kie makorwo makuohete ona makorwo moä atä kanitha å wahingå ra ndå gakä ria andå igana andå acio nä moä å guo koguo guoka andå 10 anana makamba magathenga tondå he kandå wekä rwo thä inä wa gakorokoro-inä kamwe Ngai arora å guo akiuga nä ndä roka kå hingå ra må rango mwerå na gå tirä må ndå ona å mwe å kå hota å ka kå hinga koguo må rango å yå ndärenda kwarä rä ria nä må rango wa gå kwe thayå nä må rango wa gå kwe gä keno na nä må rango gå tå ma å rathimä ke na å thereme koguo kamå tå rä re gaka wä ikarä te ndågå gaikara rä kä mandä ko maigaga atä rä ibuku-inä rä a Isaia atä hä rä a monathi akuire nä guo Isaia må thamaki akuire nä guo Isaia onire Ngai he andå mangä rå ga makinyu haha mbere yaku no nginya mathenge nä getha wone Ngai nä getha wone kä rathimo gä aku nä getha å thereme nä getha å gacä re na nä getha mathenge nä Ngai warahå kaga agoka gå kå hingå rä ra må rango tondå kå nyamarä ka gå kå ra nyamarä ka gå thä nä ka gå kå ra thä nä ka nä arä na kä ndå gä tå mä te å korwo må rango waku nä må hingä ku na nä kä o ndoka kuga tondå kwä na Ngai wa ihinda rä ngä no nginya ũndũ ũyũ ũrĩtheka nĩgetha mũrango ũyũ Ngai arahingũra ũhote gũtuĩkania na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhota ũka kũhinga rĩngĩ. Amen. Mweroreri wa Kameme TV, ceceni tigĩ nĩ ya Kameme TV, tũranĩria na Reverend Monica Thiani agĩtũtarĩria atĩ nĩ harĩ ũndũ mwerũ ũgũka gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na tũkwanjĩrĩria kuga kwĩna nĩ mahinda maritũ mũno makĩria tũtirĩ na thayũ na tũgagĩkorwo tũgĩtangĩka mũno ngoro citũ na tũgakĩyũria atĩrĩrĩ ona hihi mĩrango nĩ mũtũrĩre wakwa ũroneka ta mĩrango ĩhingĩkĩte angĩkorwo nĩ ya kĩmbeca angĩkorwo nĩ kĩhiko-inĩ gĩaku ona angĩkorwo no mwana ũragĩetha ũkaigua ta mĩrango ĩhingũkĩte. Reverend aratwĩra mũrango nĩ ũroka ukahingũka na Jehova nowe ũngĩhota kũhingũra mũrango waku na hena andũ mũtwaranĩte nao hihi marakorwo makĩgirĩrĩria mũrango waku ũhingũke. Thiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ithuĩ tũkũrĩa mwena wa Facebook page itũ tũkĩrĩ live ũthiĩ hau ũtũtigĩre ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkũrĩtie hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrenda Jehova oke agwĩkĩre. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkena mũno makĩria na wĩkũgĩre hau rĩ ngagĩkwĩra you share with someone else nĩgetha tũkorwo tũkĩhunjia ndũmĩrĩri ĩno kũraihu mũno makĩria. Gĩtwathoma Reverend kwa gũkorwo hihi tũtirataũkwo atĩ hena mũrango ũgũkorwo ũkĩhingũka nĩ maũndũ marĩkũ maragirĩrĩria mũndũ ta nĩ njuge nĩ nonsense ngorwo ngona ta nginyĩte mũico ngona ta itekũmenya he mũrango ũngĩ ũrakorwo ũkĩhingũrwo ngona rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wathira. Nĩkĩ kĩragirĩria tũtaũkwo ũhoro ũcio? Mahinda ma rĩu tũrĩ tũiga nĩ mahinda marĩa maritũ mũno ona ndiĩ kana nĩ kũrigwo ka mahinda mangĩ mahana ta maya tũrĩ koguo mĩrango ya andũ aingĩ mandĩko marenda gũtuonia nĩ kũrĩ thũ itũraga irũgamaga ihingaga mũrango ya andũ arĩa angĩ ũrĩa mũndũ ona nĩwenda kumagara ũkinyũkie ũthereme warahũke mũndũ ũcio akarahũka agakũhingũra mũrango na nĩkĩo ndakwĩra Ngai rĩrĩa onire ũguo agĩtũma mũraika wake nĩgetha ũkeige kwĩna mũrango ndĩoka kũhingũra na gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũhinga. Andũ nĩ matũrĩte gacigĩrĩra-inĩ ka maũndũ kwa ihinda rĩraihu mũno ũkona nĩ ũrate kĩĩrĩgĩrĩro no ndũramenya atĩrĩrĩ nĩ mũrango waku warĩkirie kũhingwo nĩ mũrango waku wakirimanirio ũkona nĩ wagũra ngari wathi no mĩeri 6 tũbeca tũrĩa ũraigĩte twa kũgũra ngari na nĩ roni ũrakombire ĩgatahwo rĩu we watigwo ndũrĩ ngari ndũrĩ mbeca iria ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda ũgakora nĩ watahwo tondũ nĩ kũrĩ na thũ cionaga irathimo cia andũ arĩa angĩ ikahinga mĩrango yao ona to andũ a kawaida ona atungati ũkona nĩ wahingũra kanitha ũkona nĩ wahingũra wa mbere wa kerĩ wa gatatũ tondũ kwĩ mũndũ waigire ndũkahingũra kanitha ndĩkarũgama na ndĩkarũma koguo nĩ kũrĩ andũ mahingagĩra andũ arĩa angĩ mĩrango ũgakora ndũrathimĩkaga na ndũtheremaga koguo wakinya hau rĩ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro ũteaga nĩ mwĩhoko ũteaga ũkona ruo ndũrĩ gũkuhĩrĩirie mũno no kuma thĩ no nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai witũ egũka gũgwĩkĩra gĩtũmi nĩ tondũ hau tiho mũico waku hau tiho we
ati ru ndukahota kuma hau uri ringi tondu waika muci wa mbere riu we no wate kirigiriro piu tondu waingatirwo tondu ri mwana na gukigio ngi na agiciara ciana riu we ukona hau niho muico waku ni kwahikanio ni gwaciarwo ciana undu uria ungi wi hakuhi nani ni gwika atia ni kuma thi ndienda kwira mundu uratwirorera muthenya wa muthi hau tio muico waku kwina ngai wa ihinda ringi kwina ngai uria wonaga mirango iria mihinge na agoka kuhingura nigetha irathimire andu ake kuri Ibrahimu ni arakuire ngoro ndangironire kirikanio kira marikanire na ngai ati ngai witu ni akamurathima ngai witu ni akamutheremia ndangironire ndienda kuga andu matige gukua ngoro andu matige kwaga hinya andu matige gute kirigiriro metikie ngai uroka gwika undu ungi mweru metikie ngai uria wetikirio ni Hana akiuga ati oyaga mwagi kuma rukungu-ini akamuiga metha-ini ya nene nigetha marianagire na nene mundu etikie ngai ni aroka gwika undu ungi mweru haha tio muico waku ni njui ni turariria ngoro ciuritwo ni hinya muno mundu ucio akona dire gutire na rucio ruki haha ndi gutire na rucio ruki ni ngeretie na ni nemetwo na ni tondu geretie we wi mundu ni ndienda gukwira tondu we wi mundu nikio kinyete kanya-ini kau no ngai ni araiga ni ndiroka gwika undu ungi mweru no undu uria ndireka ni kuhingura murango uria gutari mundu ungi ukahota ukakuhinga kuguo muci uria ngai agukuheri gutire kindu gigatuma ume thiini wa nyumba iyo wira uria ngai agukuheri gutiri undu kungithie wira ucio tuike ni ukahingwo tondu uria wahingura ni gukona na sabi cia Daudi na hingura gutire mundu ona umwe uhotaga guka kuhinga ugeretie mawira maingi muno makiremaga ukandikwo kivutagwo ni tondu wa mundu wahingire murango mandiko ni matuonia ni kuri andu mahingagira andu aria angi mirango no ngai oka kuhingura gutire mundu ungi ungihota guka kuhinga murango ucio ngai ahingura ni ahingura ngai ahingura murango ndungihingikona ni murogi ndungihingikona ni muraguri asa ona kuru kungigendwo ku gutire kundu kungi murango waku ukahota kuhingikira tondu ngai uria uhingurite ahinguraga na agathi na sabi. Reverend Gwenda waririe mundu hau tondu kaingi riria hihi ithu twakinya handu tweciria meciria maitu makinya muthia na tuona ngai taikarire ni hari na undu ucio wa kwenda guthie kuhingo na kugeria maundu kundu kuria ni wagweta ago ni wagweta kundu andu mathiaga Gwenda waririe mundu hau wonete ta ngai aikarire na hihi ni areciria kana ona ni athiete gwetha uteithio kundu kungi tondu wiga ngai nowe wina cabi ungihinga na ahingure aririe mundu andu aya angi othe cabi makona cio ni cia kuhinga gukihinguragwo no ngai tu akona cabi ya kuhingura na gukaga mundu ungi ungihota kuhinga kuguo ndenda gukumiria ngwire atiriri tweterera ngai etikia ngai tondu murango uria ngai witu aroka gukuhingurira gutire mundu kuhota uka kuhinga ndakumenya na gukwira murango uria ngai oka gukuhingurira gutire mundu ungihota kuhinga na ngai ni ageraga njira nyingi muno iria we utangihota gwiciria ati ngai witu ni cia ngihuthira ndikwenda gukwira gwe kundu wagwa ni gukorwo ukiurira otigo kuri Jehova ngai non sisi andu manathi kuriago kuri araguri kwi maundu maingi muno matiganite no ni ndienda mundu wetikie ngai ukaga ageka undu ihinda ringi ria keri na ni ngwenda tuthomere mandiko ibuku-ini ria Thamaki wa keri ithano Thamaki wa kamwarika 8 nginyaga 14 Thamaki wa keri ndamba kumiriria mundu uyu uraturora umuthi kumwira embe etikie ati murango uyu urahingurwo gutire mundu ona umwe ukuhota ukakuhinga tugukorwo tugithoma thiini wa kiugo kiage thiini wa Thamaki wa keri ithano kuma kamuharika 8 nginya kamuharika 14 na gugituika atiri Elisha mundu wa ngai aigua ati muthamaki wa Israeli ni atembũrangĩte nguo ciake akirekia mundu he muthamaki akiuga atiri ugutembũranga nguo ciaku niki ni arekwo oke haha hari nie riu na ni ekumenya ati guku thiini wa Israeli ni kuri munabii tondu ucio Naamani agithie na mbarathi ciake ona ngari ciake akirugama muromo-ini wa nyumba ya Elisha nake Elisha akimurekeria mundu akamwire atiri thie ugethambe Jorodani methamba 7 naguo mwiri waku ni ugucokerera na ni uguthera
no rĩrĩ Naamani akĩrakara agĩthiĩra akiugaga ũũ atĩrĩrĩ niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti-itherũ nĩ kuma ekuma oke harĩ niĩ aikare akaire rĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngie oro ũguo acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru ahonie mangũ. Githĩ njũĩ cia Demeseki, Afana na Faripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩethamba o kũu there? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera ikĩmwarĩria ikĩmwĩra atĩrĩ baba rĩu korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene ndũngĩgwĩkĩte? Githĩ ndũngĩwĩka makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ wĩthambe ũthere? Hĩndĩ o ĩyo agĩikũrũka agĩtobokia metobokia mũgwanja Jorodani o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai augĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhana o ta mwĩrĩ wa kana kanini agĩgĩthera. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Nĩ ciugo cia Ngai na nĩ ciugo twaigua njega mũno na nĩkĩo njugire kwĩna Ngai ũroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai no arĩoka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Naamani arĩ mũrũi wa mbara mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Asuriata. Koguo arĩ o mũndũ mũtongoria, arĩ o mũndũ wĩna indo ciake. Ngwĩrire kiugo kĩa mbere tũrenda thayũ, tondũ thayũ nĩguo wagĩire andũ arĩa aingĩ mũno. Aingagĩra mbara-inĩ mbara ĩkahotanwo nĩ tondũ wake. Aingĩra korwa mbara ũguo gũkahotanwo nĩ tondũ wake. Na rĩrĩa mathiĩte mbara nĩ kũrĩ na mũirĩtu watahĩtwo Isiraeli na agĩũka agĩtua mũirĩtu wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Naamani. Arĩ mũrori wa mũtumia wa Naamani. No Naamani akĩrwara mangũ. Mangũ ngwĩciria rĩu nĩ ta mũrimũ ta wa COVID rĩu ningĩ wa ihinda rĩu, tondũ mũndũ arwaraga mangũ agathengio ona andũ-inĩ. Arwara mangũ ndangĩakuhĩrĩirie andũ arĩa angĩ. Koguo mũrwarĩre-inĩ wa Naamani nĩ gũkinya mũico gwake. Ta mũndũ ũyũ ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa mũthĩ ũyũ ũkinyĩte mũico, na nĩkĩo ndĩramwĩra kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai egũka gwĩka. Thĩinĩ wa mbara-inĩ ĩrĩa mathire kũrũa gũgĩtahwo mũirĩtu agĩũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Naamani na agĩtua mũirĩtu wa wĩra. Rĩrĩa onire mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte nĩ mũrwaru agĩkiuga gwitũ kana na kũu ndaimĩte nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũhonia mũndũ ũyũ mũrimũ wake. Amen. Mweroreri wa Kameme TV turagithie na mbere na kwaranĩria na Reverend Monica Thiani tugithie na mbere na gukwira atĩrĩ he ũndũ mwerũ ũroka gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nitwakorwo tukihutia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ harĩa kamũhari ka mũgwanja twerwo he mũrango ũrahingũrwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Na thaa ici rĩrĩa tukirore ona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ tukirore rũgano rwa Naamani twĩna Reverend Monica Thiani arirwo agethambe Jorodani maita mũgwanja nĩ Reverend gũthiĩ na mbere na gũgũtũtarĩria kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe tukunde tũmaĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũgĩthiĩ na mbere twĩna Reverend Monica Thiani.